nĩ mũrata wakwa nĩ atwetheire mama witũ kũrĩa Ndenderu ona gũtuĩka ndonekire no nĩ tondũ wa ira wa arĩa monekaga nĩ njũĩ he wĩra ekaga atĩa ĩthĩ mũndũ ũcio ndarĩ wĩra arutaga njoke njuge ningĩ foundation yakwa ya Lois King Foundation Kibe ndarĩ yahaga ho koguo no nginya ingĩũkire nĩgetha njĩke atĩa ndĩmũnyitĩrĩre ndĩmwĩre congratulations Ngai akũnyite guoko nĩ tondũ ũndũ wothe mwega na anointed nĩ ũrĩ mbara koguo Ngai agũteithie na gũkindĩre akũhotithie gũkinya njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kura iria ciothe mwekire atĩa twakũheire mwaheire kana tiguo na inyuĩ mũtũmaga njigue nĩ ndĩ behind me there are some people I have a force to reckon with tondũ kura 88 nĩ ithako 88,000 nĩ ithako ndũkĩhũrĩre karũhĩ njoke ndĩmũre hĩndĩ ĩngĩ nĩ cikaigana kana tiguo no nginya cikaigana niĩ ndaikia kanyamũ he Kibe tondũ no nginya support foundation yake gatirĩ mbara Lois ĩndĩ ti wega ũguo nĩ wega biũ haya rũgama hanini tũinde gĩkĩbũko kĩmwe na wambe nogore ũguo tondũ na ta mũikarire thĩ mũno te weke kũgũrũ gwaku ũguo hanini ta we nogore hanini ũguo hanini ũguo haya makofi kidogo